Thank you Maito na Maito ndacenjagia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kũrĩ mũrata wakwa na my brother JJ na family yaku tũgakũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya Birabi na family yacio wa Mũthema tondũ nĩ ũyũ ũngĩ ũtuke witũ gĩcoka gĩtukana no tũkwendete na njuge kahinda-inĩ gaka ijue nĩ ũmenyerete ũkoragwo ũkĩheana ndũmĩrĩri kana gwĩka ũndũ ũrĩa angĩ. It is your time for us to stand with you. We'll be praying for you. Na nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno mama wanyu. Niĩ nĩ ndugatĩte baba na nĩ njũĩ gũtungata mũciari kũhana atĩa, no ũrĩa gũkwĩra nĩ atĩ kĩrĩa gĩothe ũhũthĩrĩte Ngai egũkũrĩha na kĩngĩ. Ngai witũ arokũhe ũmĩrĩru, arokũhe thayũ mũingĩ mũno. Njugaga nyina wa mũndũ nĩ tondũ mwana wothe agĩciarwo nĩ arĩ connection na mamu wao nĩ ũndũ wa umbilical cord. Ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo ũgĩtigana na mamu wanyu. No Ngai arogũtĩna na kwendete, and we also love you. We will stand with you. Nĩ tũkwendete mũno. Tukena nĩ ũtungata waku kanitha-inĩ, ũtungata waku thĩinĩ wa bũrũri. No na ihinda-inĩ rĩrĩ ndũkaigua ta Ngai agũtiganĩirie. Ngai witũ amũrathime mũno, ndikwenda kwaria mũno. No contribution yakwa gũruta na family yakwa na family ya Cegũ wa Mũtema na mũthuri ũcio tondũ nĩ mũrata wakwa gwitũ Cegũ wa Mũtema na njĩra ngwĩre nyuma mũciĩ na njĩra ngwĩre pole ciake. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Thank you Maito. Mũgũrĩire ũhĩrũgĩrwo wega. Ongera ikaro ĩkagĩ kega. Oh, thank you. Nĩ wĩra mũthaka mũno ũraruta. Asante sana. Hĩndĩ ya kũruta bia tiginyi Maito karago nyaroka. Karago nyaroka tiginyi. Now, ndĩra gũcokeria my chairman na thank you waziri nĩ kũgeithia Dennis. Nĩ kũgeithia mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthai. Mũthuri ũyũ ndamũthaitha. Mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa, nĩwe ũndaraga. Na ndĩ mataro maingĩ mũno menyete kũ mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ mwĩtĩkanage hakuhĩ nawe. Nĩ mũndũ wa bata mũno mũno na mũndũ nyendete na mũndũ njĩraga gera haha na wagera haha nĩũgũtobora. O ũrĩa ũnjĩra gũkandara noguo Gĩthai andaraga. Thank you mono. Karibu sana thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA. Tũrĩre ngaro ya rũhĩ rwega mũno nĩ atũtara wega, nĩ atũtwarithia wega biũ na tũkiuge Ngai amũrathime. Tamba weterere o hanini wa rwĩno mathabu mau mumeke o kahora mwĩkindĩrĩte. Reke nyambe njokerie atongoria aitũ ngatho tũtanathiĩ kinya rĩu rĩngĩ rĩa wĩtia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka